Miaraho miega mwiroreri wa Kīha Trading News ngatho cia mwanya na kwina Kieha na maithori guku ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ũũ nĩ thutha wa mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩwe Regina wa Anganiwe kũhamũrithio athikũrie mahĩndĩ ma Mwarĩ wake na ũrĩa wakuire mĩaka 12 mĩthiru. Ũũ nĩ thutha wake gũkorwo matekũiguithania na ũrĩa warĩ mũthuri wake wa hau gabere na ũrĩa tũtegũtinda tũkĩgweta rĩtwa na ũrĩa ũtuĩkaga nĩ bishofu wa kanitha ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Regina kũhĩtũkĩra ng'enda-inĩ ciake cia Facebook nĩarekereria video ĩmwe ĩrĩa ĩronania magĩthikũria mahĩndĩ na ĩrĩa buatithĩtie na ndũmĩrĩri ĩna ruo rũingĩ na ngĩkĩmũquote Regina augĩte rĩu Ngai ngwĩka atĩa niĩ honia ngoro yakwa Ngai ndagũthaitha ririkanaga kawega kanini ndanagwĩka ũngĩkenda ũnyumĩrĩrie ma hote kũrera twana tũtũ tũngĩ my kid Ann Sharon Rogoro twagũthikire 12 years ago na nĩndagĩra mahĩndĩ maku ngagũthike rĩngĩ kũndũ kũngĩ thutha waku kũregwo kũrĩa ũrathikĩtwo rĩu roho waku na mahĩndĩ mahurũke thayũ kana gakwa continue resting in peace till we meet again. Amwe na arĩa meyumĩrĩtie kũmũmĩrĩria nĩ hamwe na Maseno Ngari ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩa Women Rep kũrĩa mwena wa Kiambu akĩandĩka ndũmĩrĩri ya mwanya na ũrĩa ĩna maithori onayo akiuga atĩ Mwathani coka rĩu it is about land or what is this now why where are the elders where is the church to this extent despite of the differences this is wrong kururumura kĩronda I feel for the other children the act can affect them badly urgent counseling needed the hatred is on another level hugs mama it is well. Wangeci wa Kariuki onake ndanatigwo na thutha akorwo akiuga atĩ andũ arĩa mwena ndũmĩrĩri nditũ ya Jesũ mũhonokia either kĩhunjio-inĩ kana ũini-inĩ nĩ mũkũhũrwo ona mũno nĩgetha mũtiganĩrie ngoro iria mũtungataga ndamũthaitha mũtigatige mũtikanatiganĩrie it is well Regina it is well. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũrora video ĩno. Until the next video, bye bye.